Kiumia kĩmwe tu thutha wa icera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki njera-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa eranĩire gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte njera-inĩ ĩno. Rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno rũhonge-inĩ rwa njera Mary Muthoni nĩ acokete kuo nĩguo kuona tabarĩra ici na iria nĩ cia kwacĩrithia mĩtũrĩre ya oho nĩ ciambĩrĩria. Waki wa riko rĩa kĩrĩu na thibitarĩ nĩ imwe cia iria igũkorwo ikĩambĩrĩria. Muthoni akiuga thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ ohwo nĩ maramũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire. Na ũmũthĩ nĩ andũmire andũma nĩguo twambĩrĩrie mũradi wa gwaka kitchen njerũ na gwaka gate lodge njerũ na gwaka thibitarĩ. Gũtĩ punishment ĩkoragwo nditũ ta kwima mũndũ freedom. Koguo rĩrĩa andũ me gũkũ, we don't punish them, nĩka tũkoragwo tũkĩmacokereria rũĩ mũkaro kana kũmonia njĩra nĩguo mabote kũthiĩ na mbere na maisha mao manina kĩbungo kĩao. Na kuona atĩ nĩ kũrĩ na atumia mohetwo njera na marĩ na ciana, Muthoni augĩte nĩ mambĩrĩirie gwaka kũrĩa ciana iria ikaraga gũtigĩrĩra atĩ matinatukana na ohwo, na ihinda-inĩ o rĩu akanĩrĩra itanya rĩa thirikari ya gũkinyanĩria mũbango wa muoho ũmwe gĩtanda kĩmwe na mũkondoro ũmwe. Koguo nĩ tũkinyĩrĩrĩtie mũno onakorwo nĩ tũratũgĩria maũndũ ma mũbungwa ũmwe ngondoro ĩmwe na gĩtanda kĩmwe, mũbungwa ũmwe, ngondoro ĩmwe na gĩtanda kĩmwe. Noguo tũrauga onarĩo kana kamwe na gatanda kamwe ga kana nĩguo twana tũkorwe tũ separate na nyina ao. Rũhonge rũrũ rwa njera oho nĩ rũgĩte na mũbangano rũhonge rwa ũcirithania nĩguo kwaũra mũrigo oho arĩa marĩ na macira manini nĩguo makorwo marekererio ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ guothe. Nĩ tũratũmĩra judiciary through the community service orders judge ũrĩa aratũtethereria kũ review cases cia andũ arĩa mena mĩaka 3 na kũnyihĩrĩra na arĩa mena petty offenses, mabĩtia arĩa matangĩkorwo makĩnyitana na andũ arĩa mena gũkũ nja na matekũ affect kana matangĩ draw a risk thĩinĩ wa society itũ, matũmĩre mũthemba ũngĩ wa kũ resolve maũndũ mĩgogoro ĩrĩa menayo na kũu in the villages, matũmĩre alternative dispute resolutions. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.